Nĩ thutha wa mbara cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008 iria ciacũngĩrĩirie Daniel Kĩarie kũrĩra mwena wa Maai mahiu thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, kũrĩa ambĩrĩirie wĩra kwari-inĩ ĩmwe mwena ũcio, wĩra ũrĩa wacũngĩrĩirie we gũkorwo akĩũra maitho thutha wa kũringwo nĩ baruti ĩrĩa ategete. Ndaciarirwo mwena wa Eldoret 2007 nĩguo ndokire mwena wa Maai mahiu thutha wa haro iria cia ukabila. Rĩu ndoka Maai mahiu ngĩambĩrĩria ngĩhaco nĩguo ndonire handũ harĩa ingĩruta gĩbarũa no gũkũ kwarĩ gũkũ gwa kũhũra mahiga. Rĩu ndĩ harakati-inĩ icio cia kũhũra mahiga macio nĩguo baruti yaningire ĩkĩnde maitho makwa kwĩ 2012 mweri wa kenda. Rĩu hau niho thĩna wambĩrĩirie. Daniel marĩ hamwe na mutumia wake ũrĩa onake Ndonaga matũrĩte na thĩna mũingĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkombora mwena ũcio, kũrĩa kũmĩrĩha kũrĩo no thĩna. Tikaraga gũkũ Maai mahiu nyũmba ya gũkombora, ciana twĩ nacio, no mathĩna nĩ maingĩ marĩa tũgeragĩra ta gũtaha maĩ, gũtingĩhota kũrĩma, no nĩ twendete mũno kũrĩma na kũruta mawĩra manini gũkũ mũciĩ, lakini tũremagwo nĩ ũndũ wa kwaga kuona. Ingĩona handũ ndingĩikaraga, ona niĩ ingĩona tũkamũgũnda handũ nĩona ingĩaka kanyũmba ka maratathi, tondũ rĩu ta nyũmba ĩno ũrona ona ta thaa ici ndirĩhĩte, mweri aranengerire nginya tarĩki 15. Daniel akoretwo akĩrĩra thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na handũ ha gũikara we na famĩlĩ yake ya ciana 5, kũrĩa kanini karĩ ga kiumia kĩmwe, oro ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria na wĩra wa kũruta. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũmenya na kwĩra thirikari nĩ ingĩona handũ ha gũikara, handũ ha gũikara tu, ona ndiroria maũndũ maingĩ, handũ tu ingĩrerera twana tũtũ twakwa na ndige gũkombora nyũmba na arĩ ona njenji at least mũtũrĩre ũyũ, tondũ ũyũ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Na niĩ hakwa ona ingĩkorwo na ũteithio no hũrĩire mũndũ ta mũrata wakwa ũguo thimũ ndĩmwĩre he 200 he 100 nĩgetha ciana ciakwa cione gĩa kũrĩa, tondũ ndiendaga gũtinda ngĩũrũra gũkũ atĩ na thani kĩ. Rĩu niĩ hũthagĩra thimũ na rĩmwe ngaumagara ũguo ngaingĩra, ona rĩmwe nĩ ingĩingĩraga nginya irabu-inĩ ngakora andũ kũu makĩnyua njohi, ngamahe mathĩna makwa, makahe kĩrĩa mekũhe, niĩ ndũraga mũtũrĩre ũcio. No njũria andũ a wendi mwega matũteithie nĩ ũndũ wa handũ tũngĩikara, ona ciana gũthoma, kwĩhumba, tondũ macio nĩcio mathĩna marĩa maingĩ mũno marĩa tũgeragĩra. Naitwa Kadha, nasomea Mahiu Girls. Huyu ni babangu na mamangu wote hawaoni. Tungetaka Kenyans tusaidie, tuna shida mingi sana, tunapita huku nyumbani, saa zingine kupata chakula ni shida, tunafungiwa nyumba juu tuna rent. Nataka tu mtusaidie pia harakati za school fee, mtusaidie pia, tunakosa something. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Daniel hamwe na mutumia wake matirĩ mona kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe, ũndũ ũrĩa marĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nakuru kũmateithĩrĩria. Ũrĩa ndanageria na ndirĩ ndaona, thirikari nĩ yugaga nĩ kũrĩ mbia cia walemavu, na niĩ ndirĩ ndona ona ciringi. Ndageretie gũbuatĩrĩra, ngĩbuata ndirĩ ndaciona. Ciĩkũ mbia icio ciheanagwo gũkũ? Ũguo no ingĩenda kũria thirikari. Gũkĩrĩ ũguo, Daniel nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ ateti oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mahũrithanagia andũ arĩa angĩ kwagaga gwĩka ũguo, kuona tiga nĩ mbara icio mũtũrĩre wake ndũngĩathũkire. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga niĩ korwo no njũrio ta thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno, andũ othe arĩa mahũrithanagia andũ, niĩ ndingĩenda ũndũ ta ũcio rĩngĩ ũgacokerwo, tondũ tiga ndaumire Moro ngĩũka mwena ũyũ wa Maai mahiu, niĩ ndingĩathire kũhũra mahiga. Kwoguo nĩ ngĩrĩ na maitho makwa. Kwoguo thirikari ona makĩruta wĩra wa ũteti ũcio marutaga, mamenyerere mũno Kenyans arĩa anini, tondũ nĩo momĩraga, tondũ marũrithagia
o makahamba ndege magaikara mikawa ĩrĩa mĩnene no ithuĩ gũkũ thĩ nĩ ithuĩ tũmĩraga. Na no nyende kwĩra wa Kenya acio marũithagio andũ rĩu nĩ tũhigĩte. Mũndũ nĩ atige kwĩrwo athiĩ akorage mũrũ wa nyina. Huyo mwingine tu bado ni mwenzako na ni ndugu yako. Rĩu niĩ ndingĩrĩ na mathĩna ta maya ona rĩngĩ. Rĩu rĩngĩ ona nĩ ingĩrĩ handũ hakwa rĩngĩ Ngai nĩ akĩndeithĩtie ngagĩa hakwa, no rĩu thaa ici ndirĩ no mathĩna. Nĩ ũndũ wa ũteithio wothe ũrĩa ũngĩenda gũteithĩrĩria Daniel na mũtumia wake, no waranĩrie na Daniel kũgerera namba yake ya thimũ nĩyo 0714934487. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.